Tũkoragwo tũrekĩrwo thikũ ici. Na ndũngĩmwarĩria. Na agacoka njuĩrĩ nĩ ohete akoha nginya na mbini. There isn't much you can do. Acoka The only thing that you can do is letting your Adam apple go up and down. Swallowing. When you are swallowing the gutter. Ũkameria mata nginya Adam apple ĩkagĩa na gĩkiha. Ĩkanyitwo nĩ macuburu. Ĩkanyitwo nĩ macuburu. Nĩ ũrameririe mata. There is nothing you can do. Tondũ ona andũ anyu matingĩkũgũranĩra. Matingĩhota, they cannot afford. Yes. Ĩ mũndũ ũcio. Ũcio mũthaka. Ĩ matingĩ afford. Ĩ matingĩ afford. Waga mbũri no kwaga mũka. No wĩna mbũri rĩ, mbũri thikũ ici nĩ mbia. Ĩĩ. Wĩna mbũri rĩ. Ona ndĩrona marathiĩ kĩrĩa rĩ, maragĩthiĩ kũracia thikũ ici rĩ. Wĩkagĩria mũndũ mĩtĩ 3 kana 2. Wakĩmwĩra nĩ wamũikĩrĩrĩria kĩ? Mbũri ng'ima. Mbũri tondũ wona wathiĩ kũrĩa rĩ. Athuri arĩa ũkoragwo gũtirĩ mũthuri ũngĩkora atĩ ena kiugo etereire mũrehe mbũri. Na gũthiĩ mathiaga magatua magakiuga rĩu mbũri citũ rĩ. Mbũri itũ gũkũ twendagia na ciringi 5,000 kana 6. Ũguo kana 10 kĩrĩa mangĩkiuga nĩkĩo megũgĩtuĩra. Rĩu ũgagĩka mathabu maku akĩona mbũri ciao na magĩcoka magĩkwĩtia 99 na githĩ ndũgũkĩona. Rĩu ũgagĩkiuga ũgagĩka mathabu macio ma naihenya agĩkĩmera rĩu mũracio mwetatĩra. Tondũ rĩu rĩ wathiĩ wakora kũrĩa aunĩrwo mĩtĩ nĩ yarehe thĩna. Tondũ tũnyamũ tũrĩa gũkuĩte rĩu tũneanagwo ũguo. Nĩkĩo ũraigua kwaga mbũri nĩkuo kwaga mũka. Thikũ ici nĩ maũndũ mothe by the way matuĩkĩte mbia. Ĩĩ ũtarĩ na mbia rĩ kwĩ maũndũ ũtangĩhota gwĩka. Kwĩ maũndũ mararema mũthuri, kwĩ maũndũ mararema na wendo ũrĩa wa ndũire ndũĩ naguo nĩ ũthiĩte wĩkĩte atĩ ũgĩthirathirĩte. Ũthirĩte. Mwendo ũrĩa mũndũ akwendaga ũrĩa wetagwo wa ũrĩa wetagwo wa ma. Wetagwo wa wetagwo somebody and Juliet. Romeo and Juliet. Wa Romeo and Juliet. Ũcio ũcio ndũtũraga ũrĩa umaga ngoro-inĩ. Oh, Romeo na Juliet mendanĩte hatarĩ kĩndũ mũndũ endaga kuma kũrĩ ũngĩ. Hatiarĩ na kĩndũ mũndũ endaga kuma kũrĩ ũrĩa ũngĩ. No ũrĩa ũngĩendana na mũndũ tu ũkwenda mũikaranie na mũtũranie o ũguo tu hatarĩ anything. Kũmwenda yani wenda either ndarĩ kĩndũ kana ndarĩ. Exactly. Rĩu ũcio rĩ, ũcio nĩ mũthiru biũ. Ona ndigwĩciria he handũ ũtigarĩte. Ona andũ nĩ maugaga makauga atĩ ũkaigua mũndũ oria atĩrĩrĩ, ndirakĩraga nĩ ngũgĩkĩmwenda ĩ. Nĩ mũtumia. No akauga atĩrĩrĩ, wendo ũcio nĩ ũkũhagĩrĩrwo ciana kweri. No ũigĩrwo no ũrarie ciana wendo ũcio kweri. Ai. Aitha. Atĩ ciana irarĩra hau nĩ ng'aragu. Nĩ ũrĩa mwendanire. Nĩ mwendanire atĩ mũtinangie mũkarange gĩtũngũrũ mwĩkĩre wendo ũcio thaburia. Mũrĩe. Atĩ wendo ũcio ũcio wa kũigua atĩ mũndũ ũyũ there is nothing much I want. Kuma kũrĩ we tiga ũguo we ahana noguo Ngai amũmbĩte rĩ. O ũguo tu. Ũndũ ũcio tu nĩguo ũrangenia. Ndindaga nake hau ũguo. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ndakandige atua gũthiĩ nduka tũgatwarana. O ũcio no korwo nĩ egũthiĩ rĩ nginya nduka-inĩ rĩ. We nĩ ũramenya no akwende. No akwendete. No akwendete. Wendo ũcio ndũtũraga. Ũcio ũrathirire mĩaka-inĩ ya tũgĩũka kũheo wĩyathi. Hau nĩho wathirĩire. 1963. Twaheo wĩyathi rĩ. Wendo ũgĩthiĩ. Ũcio wathire na mũthũngũ. Twamũingata gũkũ. Rĩu kĩrĩa gĩtigarĩte kĩrĩa kĩroka mbere mbere ya mũndũ akwende. Mbere ya akwende aramba kũrora nĩkĩ wĩ nakĩo. What do you have to offer? Exactly. Wanyita? Na to looks. Looks no mũndiru nacio. Atĩ atĩ anga njĩragwo nĩ kata atĩ anga haha handsome and beautiful anga andũ. Tall, dark and handsome. Ũrakora kamũndũ getagwo Grand P nĩko kena mũhiki ũrĩa mwega. Egwire thura we ũkana mbia thura rĩ. Kwĩra atĩrĩ ũtirarorwo kĩrĩa kĩrarorwo mbere. It's not looks. No. Looks no. Looks no. Ona ũthaka nĩ ũgĩtinangio rĩo. Looks atĩ andũ irokĩra. Nĩ mũkũhe looks ciana. Na nĩũĩ ũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩ very unfortunate nĩ atĩ mutumia nĩ wagu akũ accept. Wanyita? Yes. O ũrĩa wonaga nginya nyamũ cia gĩthaka is the female that accept the male. Yes. Wanyita? Ona rĩu noguo mutumia nĩ wagu eke atĩa? Akũ accept. Akũ accept. Wanyita? Koguo ũngĩũka no nĩ ũgũka na looks. No ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ tiga looks. Wanyita? Matikũranwo na Grand P. No gũkorwo na Grand No P. Grand P na indo. Tondũ Grand P nake rĩ, tiga nĩ gũtuĩka atĩ he is vertically challenged. Vertically challenged. Ena indo. Ena mbia. Ena mkwanja. Anakona mkwanja bwana. Sino nakwambia. Rĩu koguo rĩ, ũndũ ũcio nĩguo wagĩrĩirwo gũkorwo wĩho atĩ nĩ wagĩrĩirwo rĩu kũmenya nowadays no nginya wĩrutanĩrie mũno to please the other gender. The Ruka of Zara. No nginya wĩrutanĩrie proper. Tondũ rĩu rĩ nĩ mararora, he maũndũ mararora. Na you see, mũtumia ndaroraga atĩ tondũ wa anything. Mũtumia ombĩtwo e wa gũciarithania. Ombĩtwo e wa gũciarithania. Ĩĩ, mũtumia ombĩtwo wa gũciarithania. Rĩu nĩ akiraga eka mathabu akona atĩrĩrĩ, nĩma nĩ wagĩũka ĩ, tũraciarithania kĩ? Gũciarithania nĩ kĩrĩa wĩnakĩo, agĩciarithania kĩingĩhe. Exactly. A multiply ũguo nĩguo mũtumia ombĩtwo. No rĩu nĩ egũka arore, akarora akona atĩrĩ, gatagatĩ ka mũtũ ka matũ maku arora rĩ, araigua tarĩ kagumu ke hau. Ndũrĩ na vision, ndũrĩ na mission. Na ndũrĩ na bilioni. Na ndũrĩ na milioni. Hatirĩ kĩndũ araciarithania. We aigua maũndũ marĩa ũraria rĩ. Yes, nĩ ma nĩ ararora ũkona wĩ sawa. Tondũ ũguo nĩguo arakĩenda. Wĩ sawa. No, there is nothing else that you can offer. No menya 0 times 0 nĩ 0. Angĩciarithania. Itha. Kamathabu macio rĩ. Awona a a. A a. Athiĩ kwĩ Grand P. Grand P akamwĩra ici mbia. Wanyita. Nake akanyita mbeca icio ageka atĩa? Agaciarithania. Yes. Anamenya. Ana multiply. Ona Grand P vertically challenged rĩ. Agĩkinya ngambia nĩ akũraiha. Akũraiha sawa. Ako sawa. Rĩu rĩ maũndũ maya nĩmo maroraga. Nĩkĩo ũraigua atĩrĩ kwaga mbũri. Nĩ kwaga mũka. Nĩ kwaga mũka. Na mbeca gũciona by the way, it's not a simple thing. No. In fact ona nĩkĩo twĩ haha. Tũgĩetha. Na ta imagine atĩrĩrĩ tũkaga gũkũ. Atĩ ona ũngĩkorwo wĩna nĩ ũreciria gũthiĩ rũraya. Ũkorwo nĩ ũreciria gũthiĩ rũraya. Ona mũndũ akwĩre wega atĩrĩrĩ, ũka nĩ ngũkũrũgamĩrĩra thabarĩ ya rũraya. Wambate haha igũrũ, wĩrwo ndũrĩ na thikũ cia rũtha. Na mũndũ nĩ akwĩrĩte agũtware rũraya, nĩ ũkũmwĩra aha. Reke ndute wĩra. Rĩrĩa ngakinya nduka cia rũtha rĩ, nĩngeka atĩa? Tũgathiĩ. Tondũ rĩu rĩ mũico wa mweri nĩ ũgagĩcoka ũgakora kĩ? Anita. Coke ũthiĩ na kũu majue ĩyo ũke ũtarĩ kĩndũ. Ũke ũtarĩ kĩndũ. Na nĩwathũkia wĩra. Koguo rĩ maũndũ mangĩ nĩ mũndũ no nginya mũndũ eke atĩa arore. Because nowadays as you are speaking, the most difficult thing is looking for money. Yes. Anita. Looking and getting it. Yes. Gwetha mbia nĩ ũtuĩkĩte challenge nene mũno kutafuta pesa. Tondũ wa rĩrĩ tũtiretha mbeca oro ũguo, tũretha mbeca ikũigana na itakithi mahitaji. Na tũracetha na njĩra iria ciagĩrĩire. Wanyita? Ĩ ũgĩcietha na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩ, wethe mbeca atĩ igũkithi mahitaji atĩ ũtuĩke maũndũ maku mothe nĩ wahota kũmagomania. It is becoming very difficult. Tondũ wa rĩrĩ maica namo marathiĩ na mbere mambatĩrĩte. Indo ikagĩa goro. Na biacara nacio ikaperform ũru. Wanyita? Mawĩra-inĩ tũtirarĩhwo wega. You get the point? So tugakorwo twina ihinda iraya mũno. Koguo rĩ nĩ tuĩkĩte challenge nene mũno gwetha mbia. Rĩu nĩkũigua ndakwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ arakira akarora, tondũ mũndũ ũyũ nĩ aroraga kĩrĩa aroka gũciarithania. Na no ararora ciana ciake rĩ, tondũ nĩma nĩ mũgũikarania nake mũgĩe ciana rĩ, rũciũ rwa ciana icio rwĩha. Koguo angĩkira one gatagatĩ ka matũ maku nĩ kagumu keho, ona ũngĩkorwo amwĩta kĩ? Toro dark tall dark and handsome. Ona ũngĩkorwo hana ũguo rĩ, no ũgũteo. Na ũrigagwo agũthigire agĩthiĩ nao. Ũgũteo tu. Ũgũteo tu. Ĩĩ. Eka mathabu na hatirĩ handũ mũthiĩte. Ĩni, tondũ ararora akoria atĩrĩ, ndakwĩra atĩrĩ mũtumia nĩ wa gũciarithania. Wanyita? Ĩĩ. Kĩrĩa wĩnakĩo. Kĩrĩa wĩnakĩo. Wanyita? Kĩu wĩnakĩo agĩtuaga kĩndũ kĩngĩ. Wanyita? Akĩhũra maita. Agagĩtua kĩndũ kĩngĩ. Ũmũnengeraga nyũmba akamĩtua mũciĩ. Kũndũ very habitable. Yes. Wanyita? No no gwakwa ngire structure. Angĩrwo ugaga kũrĩa itĩ ikũigwo. Ona ndathire handũ. Ona agĩũkaga gwaku na hĩndĩ ĩno ũramũhikia agĩũka gwakora nĩ aragarũranirie. Na kũraika gwaikara kwanja gwĩ smart mũno ũkarigagwo atĩ we warigĩtwo kweheria mbica ĩyo hau nĩkĩ? Ya Bob Marley. Akũmĩiga kũ? Bob Marley waregete akarigwo warege wewe amĩigaga kĩrĩa gwĩtagwo atĩa? Gũkũ mwĩthambagĩra. Bafu. Amĩiga mbica Bob Marley bafu. Etha ũkĩina ũgĩthamba ũkainaga three little birds. Na no woman no cry. Tondũ ndĩrona ndĩrabiti wega. Na ndĩrarehe mbica njega ĩ sitting room. Na rĩingĩrĩro. Ĩhana ta mũgucagia mandukuru. Tondũ mũndũ ũgwĩciria ũkauga atĩrĩ ũngĩona ĩ support Bob Marley akamwĩka. No nginya makorwo gũkũ maringaga kĩnamba magathũka mũtwe. Kamĩeri. Mokaga gũthondeka. Akamĩtwara harĩa atarĩonagwo mũno. Atarĩonagwo mũno akamĩtwara babu. Tondũ nĩũmĩendete. Akagarũrania. Akagarũrania gwaku onawe wa kũrora ũguo. You see? Ũkapenda. Ĩni no rĩu thaa ici rĩ ndũngĩtuĩka atĩ kĩrĩa ũrathiĩ kũoba nowadays. Ona he mũirĩtu to wĩtagwo Njeri atĩ nĩ looks. Ĩĩ looks tu. Mekuana na Grad B. No tamanagia na ũra gũkũ bara. Tamanagia na ũra gũkũ. Ugaga Njeri andigire nĩ ũndũ wa Grad B. Na maciare twana tũingĩ tũigana Grad B bado na ndaramaka. Tondũ twana rũciũ twĩna gĩa kũrĩa. Aitha. Wakora Njeri anyitĩte Grad B wega mũno gũkũ taũni. Ndĩrakĩigua mũtumia ũngĩ araigire arateire mũrũme wake na araiga mũrũme wake ndarĩ ũndũ ũngĩ oĩ tiga gũthiĩ gym. Na aramenyire mũrũme wake nĩ mũthũku mũtwe hĩndĩ ĩrĩa rũcinĩ aretĩkĩria kũrĩa ndũma. Tondũ mũndũ ndagĩrĩirwo kũrĩa ndũma. Atĩrĩrĩ, kwĩ kũndũ kũrĩa kwĩ mĩciĩ kũrĩa ĩrĩagwo kĩrĩa matumbĩ na bacon. Wanyita? No rĩu mũndũ angĩtuĩka ndararehe kĩndũ ĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno, hakuna kitu analeta. We nĩwe ũrarĩha, wĩ mũtumia nĩwe ũrarĩha house rent. Nĩwe ũreka shopping ya irio, nĩwe ũrarĩha thitima na maĩ. Wanyita? Na mũthuri ũyũ waku ũramenyerete kũrĩa bacon rĩ na matumbĩ rĩ, rũcinĩ wa mũcabu ndũmarĩa. Mũtumia ũcio no kũmũte aramũteire nĩ amenyire. Ona arehe marenge no ekũrĩa. Ũrangĩũkĩra arute wĩra. Ũyũ nĩ mũrũthi ũrarĩa nyeki. Ndangĩruta wĩra ũyũ. So, maroraga maũndũ maingĩ. Wanaangalia mambo mingi sana. Akona kana nĩ gũte. Nĩkĩ ũrauga we? Atumia nĩ arori. Weciria tu ũcio angũikaranagia nake atĩ akũire oro ũguo. Atĩ ndaikio nĩ wanyathio ndo. Kanda ĩyo nĩ ndaihu na nĩ njirũ wega ũrĩa twendaga. Ti kĩndũ ta kĩu. Nĩ njega ya kumĩra nayo taũni. Njega ya kumĩra nayo taũni. Wanyathio. Ngoni arĩa angĩ. Arorete akona wĩna future. Arorete akona atĩrĩrĩ. Na rũciũ kamũndũ gaka onoko kaina karathimĩte rĩ. Thaa ici rĩ. Ĩ nĩ ũndũ wa nginya maũndũ marĩa ũraria. Akaigua nĩ ũreciria. Akaigua nĩ ũreciria. Na nĩkĩo akaigua kameraga maũndũ maingĩ mega. Mera tondũ nĩ araigua nĩ ũreciria. Agaikaragio nĩ mwĩhoko. Nĩ ta rĩu niĩ gũkĩrĩ maũndũ nyina Abro anjĩraga atĩ atĩ ndamwĩrĩte tũtahikanĩtie na ndirĩ ndeka. Amwĩra nĩ ũgwaka kĩ? Thaa mĩaka 20. Na ngamwĩra andore akona ndirĩ no anga ngĩkĩrĩ ndĩrakũra. Ndĩrĩ o haha. Ndĩ o kijana. Ndĩrĩ o haha. Tondũ itagũgwĩkĩra. Na yagũtiga mũndũ mũraihu, mũirũ, mũthaka. Handsome. Yani, ahingio nĩ Grad B. Yes, tondũ wa vision na maono na kĩrĩa ũramwĩra. Manyita. Akarora akona atĩ tondũ niĩ ndĩ wa gũciarithania maũndũ maya ũrĩa ũyũ araria rĩ, maya no nyite na njiarithanie. Ndĩmanyite ndĩma multiply. Ama multiply. Ngai. Manyita. Aingĩhie na gwake. Manyita. Na gwake. No ũngĩtuĩka atĩ we ndũrĩ kĩndũ ũramwĩra. Ti ũngĩrĩa aragwo nĩ anake arĩa angĩ. Mũrabanga ũrĩa mũgũthiĩ Whiskey River. Ndũrĩ ũndũ ũngĩ by the way. Ndũrĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu ona nkwendete, ona agĩkũiguaga ona agĩkũbiraga, nĩ akiraga akaiga atĩrĩrĩ, ũyũ ũroneka tarĩ mũndũ wĩna mũtwe mwega rĩ, ũyũ no ndĩrute kũmwenda. In fact, most of the time unajifunzanga kupenda. Tondũ kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa gĩũkaga rĩ, kĩrĩa gĩũkaga nĩ nyamũ ĩyo ciĩtagwo infatuation na lust na ndũĩ. Icio nĩcio ciambagĩrĩra. Gũkũ ũngĩrĩ gũikarania na mũndũ na wendo nĩ wo. Ũgathiĩ na mbere ũkĩmũmenyaga. Nĩkĩ gĩkoragwo gĩ kĩũru nĩ woka nĩ mbatũ. Kũrĩa kĩrĩa nĩkĩ mareka? Kĩrĩa gũkũ Ukraine. Ukraine ĩyo nĩ war. Nĩ war. Bas nĩ weyo rĩu. Nĩ weyo. Wendo nĩ weyo war. Wetherera. Nĩ wo. Anyita na wega wayo rĩ, mũngĩkorwo Mutirwaga inyuĩ mũrĩ erĩ. Mũrwaga na maũndũ marĩa mamũkoraga. Ĩyo nĩ wo. Ĩyo nĩ wo. Na mũrwaga mũrĩ erĩ tiwe nake mũkĩhũra maũndũ marĩa maramũkora. Marĩa maramũkora. Nĩkĩo ĩragwo nĩ wo. Marĩa maragiria mũthereme. Ĩni no rĩu kũrĩ andũ aingĩ, kũrĩ andũ amwe moraga. Nĩ akorĩra wo. Mbara ya neneha. Ĩni kana akona we okorwo nĩ mũtumia akona mũthuri we nĩ ũrarehe mbara ici. Agakunga. Atiga ũkĩanũrwo. Atiga ũkĩhũrwo nĩ maũndũ ma thĩ. Agakunga. Kana okorwo nĩ mũthuri ũkona ta mũtumia nĩ ũrarehe maũndũ marĩkũ. Maya ũgakunga. Ona no hĩndĩ ĩyo ũmũrorere mũgongo nĩ wamweherera. Exactly. Rĩu nĩ kũigua ndakwĩra atĩrĩ ona nĩ kwĩruta wĩrutaga. Nĩ kwĩruta wĩrutaga tondũ maũndũ marĩa mambagĩrĩria nĩ marĩa magucagĩrĩria mũndũ atatonyete haha rĩu mwambĩrĩria atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũyũ rĩ mũratindania nake mũkararania nake na mũgokĩrania ũkambĩrĩria kũmenya weaknesses ciake ũtaroĩ. Tũmaũndũ atakuonagia hĩndĩ ĩyo. Tũmaũndũ arahithĩte. Nĩ wanyita kũu gatagatĩ-inĩ ona ũkamenya atĩrĩrĩ ona we ũreciragia nĩwe wa mbere we tiwe wa mbere ona ena mũtumia ũngĩ wĩna kũu nĩ marĩ na kana. Wanyita kana twana kana twana atagũtarĩirie na ndagũtarĩirie no ũkaiga niĩ ngwĩnyitĩrĩrio haha ĩyo angĩrĩ bara mũrarũa maũndũ ma external marĩa maramũkora mũrũwe nake wanyita rĩu nĩ kwĩruta rĩu ũkwĩruta ũmwende tondũ maũndũ mangĩ rĩ no matũme ũigue ũrĩtwo nĩ hinya mũno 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 makĩria mangĩũka kwa ũtaroĩ nĩ ũtaroĩ na mũndũ augaga maũndũ mothe bauga maũndũ mothe mũndũ ahota gũthiĩ he maũndũ wenda waguo kuga thutha wa mĩaka ĩtano ndũngiuga mothe ũthiĩ ũkĩrekagĩrĩria tũnini tũnini ĩni thutha wa mĩaka ĩtano mwĩna ciana igĩrĩ mũgerete na gũkũ ũguo kĩrĩa mũgerete na gũkũ ũguo Sagana mũthiĩte ũguo na kũu Kĩrũgũya mũkahĩtũkĩra harĩa Mwea amwe atĩrĩrĩ gũkũ niĩ nĩ ndĩkũĩ wakũmenya atĩa gũkũ nĩ njohetwo mĩaka ĩrĩ tekuohwo nĩ nganyitwo ngaikio njera ya gathigiriri nĩkĩ wekĩte nĩ bunda ene ndagũthire agĩkua na waragĩte kũnjĩra tũkĩmenyana nĩkĩ ndũĩ ũkĩmwĩra hĩndĩ ĩyo mũkĩmenyana rĩ angira kwĩyũria atĩ nĩekwĩyũria atĩrĩrĩ angĩkorwo no ũgũthe bunda ũrage rĩ ĩ mũndũ nĩegũgũte wĩna after 5 years two children kwanja agĩthiga gatatũ yani anakonda hĩndĩ ĩyo nĩwambia kumbũra nĩ mũturekanĩirie na kũu gathigiri ũkamwĩra ona ũkora kangũĩre gũkũ ndĩkũĩ ta kĩni ai atĩa gũkũ gũkũ hĩndĩ ndandĩkĩtwo gũkũ ona kwa mũcere gũkũ kwandĩkwo gũtua mũcere ũtwara na ndatwara na ng'unda eni ũguo nĩũĩ gũtwara bunda bunda nĩ njũĩ gũtwarithia nĩ hĩndĩ wamenya marĩa kũnjĩra tũkĩmenyana nĩkĩ ndũĩ rĩu ndingĩtinda ngĩkwĩra ũhoro wa gũtwara bunda na nĩndĩrandĩka ndĩratwarithia gĩthiĩ kwĩra ũhoro wa gũtwara bunda ndĩka ndĩratwarithia ũngĩamwĩrĩte nĩ ũtwaraga bunda tene one hau ndũrĩ na vision rĩu nĩ ũkira one atĩrĩrĩ mwĩrage ũrĩa ũĩ gũtwarithia bunda na ũciũrithia kona ũkira one we ndũrĩ na kĩndũ ũngĩciarithania ũngĩmwĩra mũikarĩte nake ũkamwĩra niĩ ndĩreciria by the way niĩ twatwarana ũguo tũratwarana my dear because you're becoming a very great woman. By the way, in fact na tũkĩonana niĩ ndieciragia you can change no ndonaga to cenjetio nĩ Nairobi mũno na niĩ ndieciragia no ũikare ũguo. Me what I'm thinking ndĩrakĩra ngeciria to savings through ndĩ natuo rĩ tondũ ũguo tũragiĩka rũcinĩ haco cia matatũ every other time ngwĩciria tũ savings tũu twĩ nacio rĩ because ona biacara itũ nĩ wambĩte kuona nĩ ĩroka wega rĩ why don't we buy a small car? Oh my gosh, my husband. No ti wambie ũmwĩre au atĩ nĩ ũrĩha ngiri theri we ĩndĩ ndakorwo ndĩ ndereba wa bunda ndacikunyaga na ndoragire ĩmwe na ndoragire ĩmwe ngĩohwo gathigiriri mĩaka ĩrĩ ekũra tene na ũrĩa tũrathiĩ nĩ tũhota kũgũra ĩngĩ ĩmwe no nĩ akwandĩkĩra akwandĩkĩra atĩrĩrĩ ũkuona akwandĩkĩra mwatigana ka message ĩndũ hĩndĩ ĩyo mũtihikanĩtie wone andĩka atĩrĩrĩ oh my God, it was God's, it was through God's doing I've realized that you are jailbird. Through mawĩko ma Ngai nĩ amenya I was fasting. We warĩ njeru bandi we. Egũgũte. Nginya to corona ndararĩ no korwo ndohetwo nĩ ũndũ wa ng'unda. Kwambia gwĩciria maũndũ mangĩ hau. We, maũndũ mangĩ mũndũ he maũndũ wagwo gũkira namo. Mũkĩrũa. Tondũ ndakwĩra atĩrĩrĩ, kĩhiko rĩ nĩ war zone. No mũtirũaga inyuĩ kwa wenyewe. Ndũkanahenio nĩ mũndũ. Mũtirũaga inyuĩ wenyewe kwa wenyewe. Mũrũaga na external forces. Maũndũ nĩmo mamũkoraga. Atĩrĩrĩ, kongĩkiuma ta rĩu ũkirĩte ũguo ũgĩkiraga oro ũguo. Mũhoreire oro hau mũkĩrorera TV. Ĩtiguo? Saitani akarahũra kĩmũndũ na kũu gĩgaikia message kĩmũhiki akũria kũhana atĩa my dear. Nake akona. Ũyũ nĩ bara muma nayo. Nĩ bara ima na kũu. Ona tuwe wamwĩra atũme. Na tuwe wamwĩra atũme. Nĩ gũtũmwo yatũmwo. Mũndũ atũma by the way. Rĩu ũkerwo cokia. No no. Ĩyo bara mũrũaga ciumia inya. Ĩyo nĩ 4 weeks. 4 weeks mũtekũiga matharaita thĩ. Mũkiumĩra mũgombe very exhausted. Ũnoga nginya hakiri meciria. Ũtwe nda. Ngwĩre. Koguo maũndũ mangĩ rĩ, maũndũ mangĩ nĩ maũndũ mekwenda kũrorwo mũno, especially arĩa maretha atumia. You have to present yourself. Nĩgetha wone mũtumia ũrĩa ũrenda rĩ, no nginya wĩ present wega. Ti gũthiĩ kũmuonagia atĩ hau we ndũrĩ na rũciũ. Ambaga gwĩciria ũhoro wa ciana ciake na ageciria nĩkĩ gĩkĩ ũramũnengera aciarithanie. Nĩ tondũ nĩ arona rũciũ, nĩ arona Ũguo nĩguo we future. ombĩtwo. Ombĩtwo ũguo. Na nokĩo rĩu ndakwĩra atĩrĩrĩ, ĩno ũreta toro dark and handsome rĩ, siku hizi ndĩrĩ handũ ĩra play part. Ndĩrarĩa? Ũrakora kumba nĩo mena ahiki arĩa egega. Kwa andũ metagwo kumba. Akora nĩo mararĩa tondũ nao they are thinking ahead. We rĩ, na kwenja nderu gwaku rĩ, tena mĩkato atĩ gũkũ mũtwe atĩ anga wĩ mũraihu anga wĩ mwerũ anga wĩ na kĩrĩ. Okorwo kĩbeti gĩtirĩ kĩndũ. Ona ũtinde ũgĩkĩrwo tũmĩraini gũkũ twa nderu. Nĩ ũgĩkĩragwo tattoo. Tĩ wĩna gĩtatu kĩihũa hau. Ĩkĩra cati cia mang'ere. Tena nĩ ũthiaga gym. Ũgũthiĩ gym tu hatirĩ bata, hatirĩ na thĩna, tena wĩna abs. Ciĩtagwo abs. Ciĩtagwo abs. Wĩna ma six pack. Nĩcio icio. Kora mũhiki waku arokuĩrwo nĩ mũndũ ũmwe wĩna abu ĩmwe tu. Kĩ one pack. Kĩ one pack.